na pipe ici nĩ ngoretwo ngĩhoyo mũno nĩ mheshimiwa no mwaka tũciheane ngamwĩra niĩ mheshimiwa ndũgetĩkĩre kũheana itarĩ ho andũ matikauge ndimendete kana thiaga kũndũ kũngĩ ngaga gũthiĩ kwao ndauga ona okorwo nĩ ndagĩka 10 reke nginye kuo manyone na arĩa matagũkorwo kuo merwo nyuma kuo na nyuma gũkũ na ndaheana pipe nĩguo mũmenya nĩ tũmwendete na nĩ tũkoragwo tũkĩmwĩciria mũno tũgũkorwo tũgĩũka round ĩngĩ na projects tofauti o ũrĩa kahinda gagũthiĩ gagĩtũtĩkagĩria na Ngai atũkinyĩria nĩ gũkorwo na dams tũraka ya Nyamindi na ya Gĩkũmbo mwena wa Ndia no ya Nyamindi mwena wa Mũrĩndũko na South Ngariama arafu kwĩna mbeca tũigĩte budget-inĩ okorwo nĩ mũraririkana kwĩ hĩndĩ mũtongoria wa bũrũri arĩ gũkũ ngĩmũhoya nĩ ũndũ wa canals ya arĩa marĩmaga mĩcere mena ya Kĩanda na tũkiuga canals icio ithuĩ ta county nĩ tũkũruta ciringi mirioni 100 rĩmwe rĩa 20 na kĩarute balance ĩrĩa yatigarĩte kũu about 400 million tũthondekere arĩmi a mũcere canals na mbeca icio njokeria bunge aya ngatho mũno nĩ ũndũ twaciĩkĩra budget-inĩ matiatinirie nĩ metĩkĩrire tũgĩkĩra budget na koguo nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩrutaga wĩra ũcio ona tũgĩthiĩ na mbere na program ta ici cianyu cia irrigation mwena ũyũ arĩa marenda maĩ makaheo maĩ mwena ũyũ nĩ ũndũ wa pipe kwĩna arĩa marathondekerwo canals nĩguo tũtungatĩre Kĩrĩnyaga yothe ithe hau ti hega twĩna mũbango wa kũreta maĩ kwĩkũrũkia kuma South Ngariama nginya gũkũ na twĩna budget Mũgamba Ciũra twĩna budget your excellency under the donor fund ya NARIG na nĩo tũrenda kũrutĩra wĩra nĩgetha maĩ mau mekere moke nginya gũkũ kila kitu unaambilia watu everything that you promise your people you deliver na hii ndio just the beginning since uliingia kwa ofisi na mnyinyi watu wa Kirinyaga kane Karimanya ngati kindu kira ndingimuria ni muthi na mbere kunyitirira our excellency muthi na mbere kuboera thirikari itu na muthi na mbere kuririkana nginya our president ithuĩ tũroiga nĩ tũkenete mũno gavana nĩ gũtũtetera baibu ici cia maĩ project ĩno ya mbere 1997 na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ akũbutia watũretera kĩndũ nĩ kuonania nĩ tuona gacĩra bandũ barĩkũ na tondũ nĩ tuonete gacĩra na twĩna MCA witũ mwendia nake mwĩnake twĩna ma no tũkũnyua maĩ maya na twĩna mwĩboko atĩ Ngai o ta ũrĩa tũraga mũno tũkanyua maĩ marĩkũ nĩ tũthĩnĩkĩte mũno tũkarĩra mũno gavana twende maĩ maya no Ngai nake arakũbutia mwĩna MCA witũ mwendia mwatũretera baibo irĩkũ rĩu kwĩna kĩndũ kĩmwe gavana ndĩkũboya tu kũrĩa tũkoragwo kũrĩa mbiri tũgĩraga maĩ tũgĩraga bandũ betagwo Ngirigaca mbiri andũ arĩa mene mĩgũnda kũ nĩ maregaga twenje mũgũnda tondũ wa wĩrifu no tũkũboye tu mwĩna MCA witũ mũngĩkĩra mbeca nĩgetha andũ acio mabeo kĩndũ matũtige tũtonye mĩgũnda nĩ tũbate kwenja mĩkaro tondũ ndũngĩtonya kwa mũndũ mũgũnda atakũbete rũtha so tũkũthaitha tu please governor ona watũrutĩra wĩra ũyũ wothe andũ arĩa ma mwena wa Gĩcũgũ mbiri nĩ metherwo kanyamũ mabeo ga kũrĩva wĩrif nĩgetha tũbate kwenja maĩ kũndũ kũrĩkũ otherwise Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega mũno na agũtongorie na kũrĩa guothe ũgatonya ũkathikĩrĩrio tondũ nao kagwitũ Kĩrĩnyaga nĩ ũratũthikĩrĩ nĩkĩo tũroiga ithuĩ thĩna witũ nĩ maĩ na